Ahuri biashara aburishi ya nyama githinjiro-ini kia Muiga County-ini ya Nyeri no hathara maratara thutha wa nyamu ire kuirwo ni ngari gutharikira na kuraga makiria ma mburi 25 utuku wa gukia umuthi kuringana na muikariri gite wa ahuri biashara ya Francis Muhara kurumirira tharikira ino mathiete hathara ya makiria ma ciringi 200 amukuri na ingi ndihangie itangihona situ shirai tu nenyamu tu nenyamu ya muda boliko na tu kata ata makiri makiri mashiriki giri magana meli na leo tu amakato tu amakamuno na tu diri tu lore wakai WS negeda udo kuta kahana kiri giri ni ditera kata tu ni kuwa tu mana tu mamenyi lagi ya na oni kuti makiri na tu edeki nyari ya makiri ya ahuri biashara ya ni mori tiru hogiru akuramata nyamu shiagi dhaka KWS kumariha hathareno na kugitira nyamu ciao kuona maragerera ihinda iritu na ni hindi marageria gukiria biashara ciao ni turaigua ruo muno ni undu wa indo citukurio niwe ni hitio ya githaka o uria tui ni turi na andu aria mabatie gukorwo makirora hiti icio tiga ukaguthuki indo cia muingi uguo ni turacaya tondu Bolide sito ile to handu haha ni mbeca tukombete mabengine nyamuishi kurerikana irauma mutituini wa badia na riini maretigira cia hota gutharikira onandu na makiria ciana mathaini marucini igithie thukuru yagirwo na tutie twariho no twende hidarire thirikari ya ikinya to ni hindi nyamuirite buri nyingi muno kiwe ikigitu na itugeragia fio kweria guthondeka no twathondeka riu ngari yagereire iguru to wando KWS matura ni ngari kithaka kiu kina nyamu nyingi muno na no to gukorwo ni kuenya mweno yumire na mwirigiro ya kirigire uirigitwo ndwirigitwo na njira ile yagireire ahuri biashara ya ni moriti thirikari ya kaunti ya Nyeri kumakira gicego kiega gia kuhingira mburi ciao amu nyamu ici ni ciumite mutitu na njira nene nirio wariria rithiete na mbere kwara na gucungiriria ng'aragu kuri andu mahiu na nyamu cia githaka kuri hakoko kuri hiya kuri marihagia marihagia muthenyo ucio no indo citu ingia nangu ona no uture miaka 20 kana 30 utari warihu kana ringi ona ugakoraga ona wakua ukehera thini utari warihu Kirifu Tera Kameme TV Mohoro Gitau ni jetagwa wagwe wa Mwirore.